Haha ndagĩtarĩ Kĩnoria mwena ndagĩtarĩ Steven ũhoro wĩgĩmainie na cancers. Tau hena kĩũria gĩkĩ, mũndũ akerwo ena brain cancer. Brain cancer. Ũimbo ũcio naguo ũkaga atĩa? Na nĩkĩ hihi atĩ ona rĩngĩ ona athĩnjwo wakora rĩngĩ nĩ ategĩtaranio? Nĩ ategĩtaranio. Na kana nĩ ate na kana rĩngĩ ona ndarĩhona, no arĩkua. Harĩa cancer ĩrĩ nĩ kũringanaga kana mũndũ ũcio nĩ agũtũra kana ndagũtũra? Ĩĩ, nĩ kũringanaga na brain cancers. Nĩ tuge nĩ kũrĩ primary, iria ikũraga thĩinĩ wa hakiri, na iria tuonaga mũno nĩ iria ikũraga thĩinĩ wa he kĩndũ gĩkoragwo gĩkabĩte the brain twĩtaga meninges. Nĩ kũrĩ andũ magĩa kĩndũ gĩtagwo meningiomas, na meningiomas mũno atumia me at higher risk gũkĩra athuri, na nĩ associatagwo na type 2 diabetes na ika associatwo na ovarian cyst icio ndagweta, adenomas. Koguo nĩ kwa andũ magĩa meningiomas, kĩndũ kĩrakũra thĩinĩ wa brain, cover ĩyo ya brain, meninges, na kĩndũ kĩu nĩ kĩra cause pressure thĩinĩ wa hakiri, mũndũ akagĩa na kĩndũ gĩtagwo intracranial space occupying lesion, ĩka raise intracranial pressure. No arĩo nĩ mũtwe mũno, no agĩe na convulsions, no agĩe na thĩna wa kuona, blurring of vision, gũtahĩka mũno nĩ ũndũ wa raised intracranial pressure, loss of consciousness. Icio nĩ irutagwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa metagwo neurosurgeons, na twĩ nao gũkũ Kenya. Gũkũ Kũrĩa Kenya Kenyatta nĩkũ? National Hospital, ĩ twĩ nao neurosurgeons. Ĩ, koguo nĩ marutaga meningiomas. Nĩ kũrĩ ingĩ cingĩkũra thĩinĩ wa glands ingĩ ikoragwo thĩinĩ wa mũtwe twĩtaga pituitary adenomas. Again, atumia nĩo marwaraga mũno icio, na ingĩ twĩtaga prolactinomas, na nĩ ikocaga pressure effect thĩinĩ wa mũtwe. Again, no ĩ affect maitho tondũ ĩkoragwo ya titherebo harĩa twĩtaga decussation ya optic nerve, nerve ĩrĩa ĩsupplyĩte maitho. Ũguo mũndũ ũcio no agĩe na thĩna wa kuona, blurring of vision. Na again, atumia nĩ marwaraga mũno pituitary adenomas gũkĩra athuri. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga retinoblastomas, ĩka affect ritho na kũrĩa thĩinĩ, rĩkanjagia kũimba, na nĩ genetic. Again, nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga acoustic neuromas, cihutagia nerves iria cranial nerve iria ikoragwo na kũrĩa thĩinĩ nĩ ũndũ wa hearing. Na nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga neurofibromatosis. Kwĩ growth cingĩgĩa thĩinĩ wa nerve sheath, na nĩ ũcionete, nĩ ũnyonetie mũndũ ha mbica angĩkwĩra na neurofibromatosis, na no ikũre nginya thĩinĩ wa cranial nerves tondũ ĩrĩ part of the peripheral nervous system. Nĩ iria wonaga mũndũ akĩgĩa mathundo nginya gũkũ ũthiũ na moko, na nĩ ũnyonetie mbica ĩyo. Ũkonaga mũndũ ũragĩa mathukuru maingĩ, na mathukuru macio no matuĩke disfiguring, no marehe ruo. Karĩ ciũtũ? Ĩĩ, nĩcio twĩtaga neurofibromatosis. Rĩu na thĩna ici wa maĩ kana no kũimba tu? Ingĩimba nĩ ikocaga pressure effect, nĩ ikũ raise intracranial pressure okorwo nĩ ira involve nerves icio ci thĩinĩ wa mũtwe. Na nĩ kũrĩ angĩ mangĩgĩa na tumor, rĩu ĩkũre tumor into the brain, ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa cerebral cortex, na nĩ tũcionaga. Yahota gũkũrĩra thĩinĩ wa amygdala, yahota gũkũrĩra thĩinĩ wa nyamũ ingĩ twĩtaga red nucleus, no ĩkũrĩre thĩinĩ wa cerebellum. Tumors icio nĩ primarily in the brain, na no ũgĩe na ingĩ twĩtaga metastatic tumors. Toguo gwetire mũndũ ũngĩkorwo na prostate cancer, no ĩ metastasis. Mũndũ ũngĩgĩa na TB meningitis no agĩe na swelling thĩinĩ wa mũtwe. Mũndũ ũngĩrĩa nyama ĩtarugĩtwo wega ya ngũrwe no agĩe na kĩgunyũ kĩgĩaga mũtwe, ĩtagwo neurocysticercosis. Kĩgunyũ? Ĩĩ, gĩgathiĩ gĩgaikaraga mũtwe, akanjia Nĩ ũndũ kũgĩa wa na kũrĩaga pork? convulsions ĩngĩkorwo ĩtarugĩtwo wega. Rĩu no agĩe na Gachoma neuro sufuria. Ĩtagwo neurocysticercosis, na nĩ tuonaga cases icio. Kwoguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩhanĩka thĩinĩ wa mũtwe na growth icio ciothe, no rĩu ndagĩtarĩ nĩwe ũngĩcimenya. Koguo mũndũ agĩe nĩ gũka thibitarĩ nĩgetha tũgwĩke test ĩyo ĩtagwo magnetic resonance imaging, MRI ya hakiri, kana tũgwĩke nyamũ twĩtaga CT scan angiogram, tondũ nĩ kũrĩ ingĩ ta ingĩ twĩtaga berry's aneurysm, na no iburst kũu mũtwe thĩinĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩhanĩka makosi raised intracranial whatever pressure. Hena kĩũria kĩ haha Nderwo Waihũra na Njenga njũrĩria kĩũria gĩkĩ. Aroiga akoretwo nĩ mĩeri 4 kuma diagnosed na fibroids, no ndagĩtarĩ akĩmwĩra atĩ nĩ tũnini tũtingĩrutwo, akĩmũhe ndawa nginya hau nĩtũkinyanĩtie hau. Thutha wa kũnina ndawa akĩambĩrĩria kura o mũthenya o mũthenya. Wakĩũria ingĩteithĩka atĩa? Fibroids ici, o ũrĩa tugire, nĩ ironekana mũno na ironekana kũrĩ atumia aya young, atumia anini, na ideally go treatment yacio, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrora nĩ kĩĩ kĩracirehe. Mostly ikoragwo arĩ diet, na nĩkĩo especially mũndũ wothe wĩna fibroids ici nĩ twendaga one at least dietitian, especially ku avoid processed food, irio ici fast food, na kĩrĩa kĩngĩ tugaga weight management onayo nĩ mataga. Tũtituritaga fibroid yo nyenewe, kaingĩ ĩturitagwo, kaingĩ ĩthondekagwo nĩkĩ thĩna ũrĩkũ wĩho, na I'm assuming mũndũ ũyũ wathondekagwo athondekagwo rĩngĩ kũ bleed gũkũ, tondũ athiĩte kuona ndagĩtarĩ tondũ arĩ na thĩna wa kura thakame njĩra ya ũciari, na so aheo ndawa iria tũterĩtwo nĩ irĩkũ, ciathira rĩngĩ nĩ acokire thĩna ũrĩa ũrĩa arĩ. Gũtirĩ idea, tũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũ pinpoint kĩrĩa kĩrehaga fibroids ici, no nĩ cionekanĩte especially recently harĩ atumia. Na number one thing nĩ cionekanaga mũno kũrĩ arĩa matagĩaga ciana gũkĩra arĩa mena ciana. Matagĩaga kana managĩa kana matarĩ magĩa? Kwaga kũgĩa ciana nĩ one of the risk factor. Ti kuga atĩ nĩwe ĩrarehe, no nĩ kũ increaseaga risk ya kũgĩa fibroids ici. Na so kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũ advicewo na kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ, one, tũmenye size ya fibroids ĩno ĩha ĩigana atĩa, tondũ no kwerirwo nĩ nini na nĩ nene, so size ndatwĩrĩte nĩ ĩrĩkũ. Two, he kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mũndũ rĩu anjie kura thakame, tondũ mostly no korwo twaiga nĩ fibroids ĩrĩa, no mũndũ ena mathĩna mangĩ within the female reproductive system marĩa marakosi thĩna ũyũ. Na kĩrĩa ingiuga nĩ one ndagĩtarĩ, acekwo ultrasound rĩu kana oke na ĩrĩa agĩkĩtwo, tuone size ĩyo ĩigana atĩa. No acekwo hormones ciake, na by the way no ekuo na pap smear agĩcekwo kũrorwo hihi kana cervix nawe kĩrĩ na thĩna. No angĩkorwo nĩ ka fibroid kanini, no marĩ nĩ kũ observe to observaga lifestyle change na and, na, then we move from there. No kũrĩ andũ nyonete marerwo magĩe ciana, no rĩu kũgĩa mwana nĩ egũkĩenda kwĩharĩria. And is it true angĩgĩa mwana nĩ igũthiĩ thĩ, ndĩgũthira? Nĩ gũtiga itiga itigũthira atĩ icio iranjĩtie, no development nĩ cirũaga, na rĩngĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ aragĩkwo C-section, ĩ harĩa mwana arutagwo na njĩra ya gũthĩnjwo, mangĩaria na ndagĩtarĩ wake, rĩngĩ icio no irutwo at the same time. Yangĩgĩa kana angĩoha nda, fibroids ici inene, kwĩna chance ya fibroids ici gũkorwo igĩcompete na growth ya mwana? Yes, tondũ ikompitaga na maũndũ merĩ. Fibroids iracaki thakame kuma nyũngũ ya mwana na gũkũ thĩiniĩ, endometrium, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ mwana enyitĩrĩra. First of all, no icause mwana ũyũ age, mũndũ ũyũ akorwo na infertility, kwaga kuoha nda, tondũ rĩngĩ itumbĩ rĩrĩ rĩngĩnyitĩrĩra harĩa harĩ fibroids, mwana ũcio pregnancy ĩyo ndĩgũ survive, number one. Number two, thakame ĩno wona mwana aingĩra haha, fibroids ici irarehe thĩna mĩthemba ĩrĩ. Irarehe thĩna wa space, tondũ angĩkorwo nĩ nene nĩ ira occupy still space ĩrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ occupy akĩkũra. Number two, thakame ĩno ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũka specifically harĩ mwana nĩ ĩragayanwo nĩ fibroids ici, koguo no a result na rĩngĩ mwana gũkorwo rĩngĩ e under, ĩ premature kana e underweight, kana rĩngĩ miscarriage no ciũke, kana rĩngĩ ona age kuoha nda nĩ ũndũ wa fibroids ici. Okay, tũrĩ o hau, ndagĩtarĩ rĩ, he kĩũria ndona haha. Arauga, "Hi daktari, mũtumia wakwa arathire thibitarĩ agĩturwo nĩ nda ya kĩanda, arerwo ena nda gĩthayo." I don't know what that is. Arerwo ena nda gĩthayo na rĩu nĩ ara bleed mũno, thĩna nĩ kĩ? Ĩtagwo blighted ovum. Blighted ovum nĩ kuga hatiatikire proper fertilization, nyamũ ĩyo ndĩathire, ndĩa implantire ĩgĩkũra ĩtuĩke mwana. Hena kĩndũ kĩronwo hau empty, tũmĩtaga empty yolk sac. He kĩndũ kĩroneka, no nĩ kĩndũ ultrasound scan nĩwe ĩronania. Nĩ agĩrĩire nĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha athondekwo. Option iria iho nĩ no ĩkwo suction curettage. Na mandagĩtarĩ maitũ nĩ matũrĩinĩtwo mũno kũruta wĩra ũcio wa gũteithĩrĩria atumia acio mara bleed nĩ ũndũ wa blighted ovum, kana hihi mũndũ angĩkorwo na incomplete abortion, tondũ hena risk angĩaga gũthondekwo ekũbleed a develop anemia, which is a risk. No agĩe na sepsis infection, na onayo ti njega tondũ nĩ spreadaga rapidly, no ĩtonye thĩinĩ wa blood stream, agĩe nginya na septicemia, kana anjie kũ develop thĩna thĩinĩ wa ngoro, agĩage nginya nyamũ twĩtaga bacterial endocarditis. Koguo ingĩ recommend athiĩ thibitarĩ na ihenya, nĩgetha nyamũ ĩyo ĩrakũraga hau na nĩ blighted yeherio, tondũ ndĩrĩ kĩndũ ĩgũtuĩka. Nĩ surgery? It is not surgery, it's just suction. Ũguo nĩ kuga no kũrutwo ĩkũrutwo. Yes. Hena mũndũ ũroria our able doctors atĩ ngwari ũhoro wĩgiĩ anga kappa IgG nĩ ndũ ĩyo and something, ndiũĩ kana nĩ Lambert, ndiũĩ na plasma cells in bone marrow, na parameters are okay except red blood cells, no tumors at all, MRI with 65%. O Yani nĩ kũripota araripota report ya pathologist. Na tũroraga andũ mĩrimũ ya bone marrow, tondũ ona bone marrow cancer cirĩrĩtĩtwo na bone marrow leukemias nĩ ciongererekete mũno. Nĩ nyonete cases cia multiple myelomas, na andũ acio nĩ twendaga mũno makoywo ĩyo bone marrow, fine needle aspiration biopsy of the bone marrow, nĩgetha ũkahota kũ assess nĩ type ĩrĩkũ. Nĩ ndoigire leukemias nĩ itendaga imwe kũ associatwo mũno, especially the AL, acute lympho, whatever lymphocytic leukemias na myeloid leukemias nĩ associatagwo na genetic factors. Nĩ hereditary. Nĩ ndoigĩte ũhoro wa Philadelphia chromosome kana chromosome number 22 nĩ tendaga kũ associatwo na leukemic process. Nĩ irĩ family history, na nĩ tũigire current treatment ĩrĩa ĩragerio, apart from radio and chemotherapy, nĩ kũragerio kĩndũ gĩtagwo gene therapy na stem cell transplant. Maũndũ macio nĩmo maragerio kũndiru na ũhoro wa cancer ĩyo ya ĩradirĩti na bone marrow cancer. Icio unfortunately tũcidiagnosaga late, tondũ ti kĩndũ gĩpresentaga, ĩpresentaga ta mĩrimũ ĩno ĩngĩ, mũndũ agatuĩka nĩ agĩa anemia, nĩ araturwo nĩ mahĩndĩ. Okorwo nĩ mũndũ wĩna multiple myeloma, mũno mũno monaga orthopedic surgeons, tondũ akoragwo akiunĩka mahĩndĩ. Rĩngĩ nĩ mũndũ ũthakaga golf, athiĩ kũhukia mũbira wa golf, ihĩndĩ rĩkoinĩka rĩrĩ Rĩgakohoka. Rĩrĩ rĩa humerus. Ĩni nĩ nyonete kesi ta icio, ageria gwĩkĩrwo plate ndĩngĩnyita, tondũ ihĩndĩ rĩu thĩiniĩ nĩ rĩkĩte atĩ nĩ diseased, nĩ the myeloma. Koguo those are the kind of patients we see, recurrent anemias. Tukarora nyamũ twĩtaga urine Benson Jones proteins. Leukemias are difficult to diagnose, tondũ arwaru mokaga ũguo ndagweta late. Marĩkĩtie kũrwara. Just like ĩno ya bladder, tondũ nĩ tũrona mũno cancer ĩno ya gall bladder thĩinĩ wa atumia, na nĩ mokaga very late, na head of the pancreas tumor ĩyo ĩkũragĩra hau. Atumia nĩ mokaga very late, na nĩ njugĩte haha mũtumia wĩ in his her 40s, mũtumia mũtungu tugaga F4, she is in the 40s, she is a female, she is flatulent, nĩ araruta rĩera mũno, nĩ araigua rĩera rĩkiuma mũno, na nĩ mũtungu. Wauga kũimba nda? Yes, a fat female flatulent in her 40s is high risk wa kũgĩa Wauga na 40s? Mĩaka ya 40 hau ũguo nĩ mokaga mũndũ wa kwerũrũka kana gũthebea. Gũthebea. Akaheagwo ndawa cia ulcers na ti ulcers enacio. Rĩu rĩrĩa rĩhũrwo mbica nĩguo tũrĩona ena gallbladder tumor, and it is becoming very common. Koguo andũ nĩ magĩa nĩ gũkorwo magĩtake a lot of precaution, tondũ ĩra diagnoswo ĩ stage 4. Most of the time ĩra diagnoswo mũndũ maitho matuĩka yellow, tondũ nĩ ya block the ducts. Ĩka diagnoswo hĩndĩ ya mũndũ ũcio ĩ difficult, no ĩkirwo liver transplant kana gallbladder nĩgetha a survive, na kana ĩkĩrwo stent, kana ĩkwo nyamũ twĩtaga MRCP, magnetic resonance cholangiopancreatography. Koguo nĩ wega atumia mamenye ũguo, atĩ o ũrĩa mũtungu e mĩaka-inĩ ya 40s na nĩ araigua gũthebea kana rĩera rĩkiuma, is a candidate who should be screened for gallbladder cancer. The three F.